Mwiroreri wa Kameme TV, karibu sana. Tukehoka muthenya waku, muthenya wa birthday by the way. Tukehoka muthenya waku mwega na thengio ni gutwirorera. Haha niho tukoragwo tukiarĩrĩria maundu ma bata maria marekĩka bũrũri-inĩ. Na kiumia gĩkĩ kĩrakĩrĩ kiumia kĩa maundu manene mũno bũrũri-inĩ, nĩ kĩragĩthomirwo budget na matanya ma kĩmbeca ma mwaka ũyũ ũngĩ wa kĩmbeca wa gĩthirikari. Akenya nĩ marĩtie mũno, amwe magakiuga ĩno nĩ budget ya ũtuhinyĩrĩria. Maũndũ macio mothe nĩ makĩarĩtio na no tũgũkorwo tũkĩmaria thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ. Haro ya kũhũrana na ungumania nayo no ĩgĩthiĩte na mbere, na thutha wa igoti gũgĩtua na kuga abitha othe a procurement magere mũtaratara wa gũthũrimwo na nĩgetha magĩcoke agĩkorwo magũgĩcokio wĩra magĩcokio wĩra, na tũkiuga haha niho kana rĩ nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũhũrana na ngukumio. Na oho undu wa bata muno urekika hindi ria mutongoria wa bururi aroigire gutire mundu ona abitha orono wa thirikari utegwikwo uthuthuria toyo etagwo lifestyle audit. Maya no maundu mamwe mamara tuko tukirora ni ukoretwo still no horo wigithire wa kibururi thiri uyu gwa ituika riu andome magikiuga makoiga ni ukinyite haria hangitwo ni tipping point kana haria gaturu kohoro haria tutangikorwo na kanya ga guthakana kana ona gukikorwo na thiri ungi. No maya tuko tukimarĩrĩria. Reke ngomenyithanie na aria twina thĩinĩ wa studio. Twina mheshimiwa senator tugeithie na otwire kiumia yaku gikoretwo kihana atia. Njĩtagwo John Kinyua, senator wa kũrĩa Laikipia. Niĩ kiumia gĩakwa gĩkoretwo gĩkĩega. Ũmũthĩ ndauma Laikipia kũndũ gwĩtwo Ndondo, tuma Harambee kanitha-inĩ kũu. Ngenda gũcokia ngatho nĩ inyuĩ kũnjĩta gũkũ na ngacokeria Ngai ngatho. Na ngenda kwĩra andũ othe atĩrĩrĩ, especially athuri arĩa magĩtwo baba, tondũ ti andũ othe maretwo baba, magĩtwo baba tondũ mũndũ na mwana. Ngenda kũmera happy Father's Day, na ngauga atĩrĩrĩ, muthenya wa ũmũthĩ wĩra wa mabudget iyo ndamirora ũtore wambĩrĩria. Niĩ hakwa harĩa ndaikaire ndaiguire ndatindĩkwo tondũ niĩ ndirĩ thamaki iria nene. Niĩ ndĩ thamaki iria nini, ndĩ wa njikũ, koguo nĩ ndaiguire ndatindĩkwo nĩ ũhoro ũcio. Sawa. Nĩ tũgũka hau tũgeithie nĩ mheshimiwa wa PMG. Nĩ ndamũgeithia mũno andũ a diaspora Murang'a Kandara gwitũ, happy Father's Day. Na ũmũthĩ nĩ kĩũria kĩnene twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria. Nĩkĩ gĩgũtũma Ngai igũrũ etwo our Father in heaven, na nĩkĩ gĩgũtũma na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ twĩtwo father. Ũguo nĩ kuga tũkoragwo na delegated responsibility, o ta ũrĩa ambassador etagwo excellency, na ithuĩ tũgetwo father, tũrepresentaga Ngai mĩciĩ itũ. Ngai nĩ provider, nĩ protector, nĩ peace giver, nĩ promiser, nĩ prosperer. Angĩkorwo ndũrĩ na quality icio ithano, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtwo father. Father nĩ emenyerere akorwo na quality cia Ngai, because mathire kanitha moiga baba witũ ũrĩ igũrũ, na makiuma gwakwa kwĩra baba nĩ twathiĩ kanitha. Nĩ bata fathers gũkorwo makĩrũmĩrĩra Ngai na magĩkorwo magĩtũkia Ngai. Thank you mũno nĩ mĩario. Mheshimiwa Koigi wa Mwere. Na Ikuru kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno, ndigwĩciria twĩna thĩna tondũ mbura nĩ ĩracokire, nĩ ĩrambĩte gũcenacenia ihinda inini, na andũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka harĩ ta ndeto njiguĩte kiumia-inĩ gĩkĩ cia ũhoro wa kwa Patero. Kũrĩa gwakuire andũ aingĩ na mĩciĩ yao ĩkĩharaganio, mĩciĩ mĩingĩ, na nĩ ndĩraiguire mũjumbe ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri akiuga andũ matige gwĩciria mũno ũhoro ũcio nĩ ũriganĩre, nĩgetha gũcoke thayũ, kĩndũ ta kĩu gwĩciria araragĩria Kameme. Na ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩ handũ hangĩkorwo hena wathe ũcio ndũthiraga nĩ ũndũ wa gũkunĩkĩrio, wendagwo ũgacũthĩrĩrio ũrĩa ndagĩtarĩ acũthagĩrĩria handũ harwaru, nĩgetha mũrimũ ũrĩa wĩho ũhote kũrutwo, tondũ angĩkorwo andũ arĩa Athurai matirathama na Patero ndarathama, no mwaka mahote gũikara thĩ na mahote gũcira ũgũtũma mamenye ũrĩa megwĩka, nĩgetha thĩna ũrĩa maronire ndũkanakorwo kuo hĩndĩ ĩngĩ. Na harĩa kaũndũ kangĩ ngwendaga kũgweta also Gatonyo ũngĩnjĩtĩkĩria na ihinda inini mũno. Kũrĩ hĩndĩ twerirwo nĩ thirikari atĩ andũ arĩa metagwo IDPs nĩ mathira, no nĩ njokete andũ ngonwo nĩ andũ marauga nĩ IDPs akuma shamba etagwo Mũhu na kũu Nyandarua, andũ mekuma handũ hetagwo Pipeline na Ikuru, na andũ me mũgũnda-inĩ wetagwo
mũmũi kũrĩa Thubukia. Andũ acio nĩ IDPs na thirikari nĩ ĩtige gwĩtua atĩ ndĩramatambua tondũ andũ acio no mũhaka matirĩ na thirikari ĩngĩ mangĩkaĩra tiga ĩrĩa ĩkuo. Na thirikari ĩno nĩ ĩtige kũhinga maitho ũrĩa twĩragwo nyamũ ĩno ĩtagwo ti ngamĩra nyaga ũrĩa nyaga ĩthiĩ ĩgekĩra mũtwe wayo thĩinĩ wa tĩri nĩgetha ũhithe ndĩkae kuonekana rĩ thirikari ndĩkae gũkorwo ĩgĩka ũndũ ũhana ta ũcio. Ona tũgũkĩambĩrĩria nawe ona niĩ wĩ ũmwe wa arĩa marakanirio nĩ budget ĩyo mũno wamenya nake aca budget ĩyo rĩ ũngĩnjũrire ndĩreciria ũhoro wayo rĩ no njuge ĩkĩrĩ njega tondũ andũ matingĩikara matarĩ na budget no na ndĩraiguire yetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Troy Tich budget ya kũgeithania kana ya handshake kana ona handshake no warora maũndũ mĩoroto ya handshake rĩ na nĩyo mĩoroto ya Jubilee rĩ na nĩyo mĩoroto ya President Uhuru Kenyatta rĩ maũndũ maya mana tũrerwo nĩmo marenda mahingio nĩgetha legacy ya Uhuru ĩgacĩre rĩ ndirona magĩtwarana na maũndũ marĩa marakũĩirwo nĩ budget tondũ maũndũ ma legacy ya Uhuru atwĩraga nĩ mawĩra nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nyũmba nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo irio na ũgima wa mwĩrĩ no maũndũ macio warora ũrĩa budget ĩno yandĩkĩtwo rĩ kana ĩtungĩtwo rĩ ĩratwĩra nĩ tũkũrĩha irio goro kumana na budget ĩno ĩgatwĩra mawĩra mahota kwaga kuoneka na njĩra ĩrĩa tũreciria nĩ ũndũ kĩ tondũ nĩ marongereire thogora wa gwĩtia mĩkopo na ũguo gũkũmĩni kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kwĩyandĩka wĩra na maremwo tondũ ũrĩa mangĩthiĩ bengi mũndũ akombe mbeca cia gũthiĩ kwanja nacio wĩra rĩ ũndũ ũcio ndũhotekeka ongorwo parliament nĩ ĩgwĩtĩkĩra na yongerere interest rate ĩrĩa ĩrakoretwo ĩthĩ rĩu ngona ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũra militate against muoroto wa kũhe andũ mawĩra ũcoke ũndũ ũngĩ nĩ ũyũ wa kuga na ngĩgweta ũhoro wa irio rĩ reke ngwete njuge nĩ ũhoro wa indo ta mũgate indo ta mũtu indo ta iria indo ici itingĩ no mũhaka thogora wa indo ici ũkorwo wĩ thĩ ongorwo legacy ya President Uhuru nĩ gũkorwo ĩkuo gũtingĩtuĩka atĩ kwĩna legacy na mathogora nĩ gũthiĩ marathiĩ igũrũ mawĩra nĩ macio matironeka na kana tũgĩe na thĩna wa kuga nginya ona ũmoja wa bũrũri wahota kwaga tondũ ndinaigua kwa gwĩtwo ũrĩa ũkabira ũkorwo naguo nĩgetha bũrũri ũnyitithanio ĩni tondũ nĩ ũkũruta mbeca nĩ ũkũruta mbeca iria igũthiĩ ta rĩu nĩ tũkoragwo na NCIC na NCIC ĩtangĩheo mbeca parent ministry nĩ gũtikĩrĩ no ti gũthiĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwetherera kũragĩrĩirwo nĩ gũtangathwo atĩ gũkũ muoroto ũmwe wa legacy nĩ kũnyitithania bũrũri na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ twahĩtũkia atĩ mbeca ici cigana ũũ cirĩthiĩ kũruta wĩra ũcio maũndũ maya ma the big four agenda cirahĩrwo 460 billion reke nyambe njuge ũiroma nĩ atĩrĩrĩ maraheire reke tũcokacokagia ngatho nĩ maũndũ marĩa maragĩrĩra gũkorwo magĩka ũhoro wa andũ kuga ũkabira rĩ ndũngĩreho thĩinĩ wa budget na nĩ ũragerithie kũrũo naguo mageithanĩtie nĩ good step kũgeithania kũu kwao nĩ kũrambĩrĩirie andũ hakuhĩ ndigai na ũhoro ũcio tuge atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere tuge atĩrĩrĩ ngwenda kũunga mũkono harĩa akoigie kugĩte ũhoro wa Patel ũgĩthiĩ thĩinĩ wa watho ugaga atĩrĩrĩ hena watho wĩho na cira nĩ ũtuagwo
ungithie ta Leyland versus Fletcher ire ugaga mundu uigite kindu dangerous mwana wake ri abatairie agitire ta ugikona ngui yaku yuke inume ni ubatairie gukogeka atia ukindiha mai macio mundu ucio igite gwake na uria athondekete ri abatairie kuri handu acio na uhoro ucio tiagire kwaria muno makiria actually ona ugo njuge mwashimo kwa na ngujitwa na ka studio na ndoigire uhoro ucio kirirwo oigire uhoro ucio ni urarumbuyo uria wikite ni kwa kurumbuyo na uhoro wa gukorwo mohoro-ini no kwina kamite igire irarora undu ucio andu mangiuka metikanirie gutari ngucanio na ngui ya muingi-ini ri mekorwo makigucania na alright okay ugo ni haga muno makiria koguo ri kamite igire imwe nginya ni kurani irarutire wira by the way imwe ni irarutire report yayo na ndinonania ndinaheana njira iria yagirwo ni kurumirirwo nigetha murimu uyu ndukanoneke tuthi gwi senator na gatonye ni ndigocoka guka guku tene tondu koigi no kiaragia ngauga atiriri tuge no ngimera ikipia njuke ngithigerio koigi njuge undu wa mbere ni ati rekei tugacokagia ngatho uria haria hagirire budget ino ri nyine irahinyiririe tondu iratageti o mundu wa kawaida tugakoragwo atiriri ithui igoti ria tukurihio ri tukurihio igoti rigathie iringi te muno ukona ta capital gain tax ni rongereirwo ugakoraga ta kindu gigwitwo nginya dawa ira tukinire hagi igoti na itirari hagi igoti ugakoraga maundu maria mundu wa kawaida abatire kwa kihuthira ri mothe ni marekirwo igoti niki ati nigetha tugie na budget nene no kiria gikorwo na bata wa budget ri ni nie kinyua ni nie Wanjiku ni nie Gathoni ni nie Kamau Ndirangu ona Ochieng na aria angi makaiguaga mundu akaigua ti muhinyiririe na ria rona bururi wake ugithi na mbere na gukura no ti maundu magathi na mbere macokete na thutha ngaugo budget ino ri ona gutuika reke tuge ni rekire wega toguo mundu koigwe kugaga uhoro wa ungumania ni agire kuhurani na ungumania tondu warora ta national NSIS ti uhoro wa ungumania akuaga ukabira ni ndi uhoro wa ukabira ungumania ni arongereire mbeca ni irongereirwo hari andu aya intelligence NSIS ni marongereirwo mbeca kuringana na marahayagwo tene ri ni irongereirwo irakinya 17 billion ni kuonania president na thirikari yake they are committed kuhurana na ungumania. Okay. Thank you. Yes. Gwiciria mundu wothe wikaga mathabu ri he kindu gitagwo cost benefit analysis kana faida na hathara. Faida ya budget ino ri ni iriku, hathara ri ni iriku, tondu nawe gutiri hindi ungithie mugunda kugetha mbembe icio ndunekira fertilizer mbembe icio ndunekira thumu mbembe icio itire na mai mboga icio ti huhere. What was the cost? Niki tukuona kiria treasury na andu acio othe ma prepare budget ri ni guthomithia andu the benefits nigetha wone cost tondu bare no urona ne ya criticism ya budget ri ni tondu hatire handu heritwo o niguo gukahiana mbeca ici cieka atia. For example, in 5 years nitugukorwo industry tuthondekete cigana ona wanyita. That is one. Two, he kindu kingi nakio twagirirwo ni kurora gitagwo cost to capital, capital cost kana interest rate. Twakomba mbeca ici na hathara ito no githie mbeca i ukombe 30% no kirorana ni 20% wanyita. Hathara ni iriku interest cost to capital nigetha bururi naguo witikiria atiriri ona twakomba trillion igiriri tukariha trillion imwe twahota gukomba trillion igiri turihe trillion igiri ka turihe trillion cigana ithatu iyo niyo itagwo ki hathara tondu tutinarora cost to capital. Capital ru niki tukombete hathara ni ria igwika atia iguka tutirataririo uria gugwika atia iwe ngigatonye most critical etagwo taxation is an equalization factor. Igoti mundu atinagio nigetha rigana ni andu wanyita is an equalization factor. Koguo ndwagiriirwo ni gutax muthini egukiigana na gitongari mutingeiganana nie kuria gicagi mundu ria wikuo utarona igana muthenya ri agirirwo ni kugurirwo dawa ni mundu ria wina industry kuria industrial area wanyita. Oguo niguo principle ya taxation area very important. Haya ungirora uria guthiaga gwenda gukwira ri already ni guthii iguru muno
tondu hari nuona gandu ametagwo informal sector ayo the meguku hawkers kia ciothe ajua kari they make 40% of GDP. Correct. 40% of GDP. Ojira ne besa cigana iroreti guthondeka hawkers wikaro. Ojira ne besa cigana ithondeka iroreti guthondeka informal sector. No ndirakwira treasury ni owe 40% ya utonga wa bururi uyu every year umaga ku informal sector. Okay. 22% ya igoti umuthi hare ciringi igana riri ciringi 22 ciumire kwi tuconda na ke Okay. koguo ri already, but the essence is what are we getting and how quickly shall we get it? Okay. All right. Ngitini riu. No quality horo wa Ni ngwendaga kugweta kaundu nyongerere hanini. Ati nie ndireciria budget ni yagirirwo ni gukorwo na muoroto irahingia. Na muoroto ni ngugwetete haha uria turerirwo uria guo uri wa kiria wa thirikari eno handshake ri no wa kuiguithania andu no wa guteithia muthini maundu maria mana makutokoretwo tukirwo na angikorwo uria budget eno erenda kuhingia nduri maundu-ini macio manari then ngwiciria president ari tawe urarutite muoroto wa budget ri dahetwo the proper advice on that budget eno ina wathe tondu muoroto ugithie na njira eno nayo budget irathie na njira eno ona hanini mundu no uge ha hena sabotage tondu gutire mundu ndiuga ati Uhuru ena muoroto mwega angikorwo thogora wa dawa ni kuongerereka ukuongerereka angikorwo thogora wa mafuku ni kuongerereka ongikorwo thogora wa gukombora nyumba ni kuongerereka kana M-Pesa yo turerwo ati kana woya thimu augo hure thimu ugatuika ni weti igoti hau kwa hau na wewe mundu na ukugura thimu iyo no bahati ati ni uhotete kumigura uria PMG arauga ri ginya maguta magatuika no mekuongererwo uria PMG arauga ni atiriri budget no muhaka ikorwo igiteithia mundu uria withi thiini wa bururi angikorwo ndirokerio cio ri ikorwo iroya itonga igacitugeria ri then budget yo ni budget gitwo ti ya guteithia no ni ya kuhinyiriria. Okay. Na mukihinyaga na angikorwo president budget yake nira hinyiriria nduri ndirona uria angituika ati legacy yake ni gwakika ni kumomoka. Okay. No maundu maya mana nigetha makinyanireri the big four icio koigia roigari no muhaka ire tuika funded na igo ifandwo niki ona gutuika kuratuika MPs nio marathingatire minister wa kigina ni gwatuikite andu makuthukumaga ciringi 750 o mweri guthi na iguru mekuongererwo igoti no ndu ucio ndunekeka no itikane na mheshimiwa koigia roiga hihi andu aria mena uhoti matinahutio gwenda gwitikania nake tona kuma kiambiria ni ngugite tondu kiria kiri bata muno makiria ri ti kugaga ati budget ya thomo nene muno makiria no nie hwaini ngakora ngithi kugura muturi ni rongerekire ngithi kugura maguta ma tawa ni mongererekete ngithi kugura dawa ri ni ongererekete gitumi giakwa kumenya ndi bururi mwega na bururi ucio ni urakura ri ni kiria nie ndiguraga kiria kiratuma PMG augie horo wa taxation na ngaigua auga ati no nginya ati twikire ati ungienda kugia na bebe umikire kindu gigwitwo fatalitha umikire kina nigetha gikira tutikwenda igoti nene riu ati nigetha ithu tirenda kuriaga grand agency turenda tukariaga fata kire kifata uitu munene ri ni kuhunda tutirenda ati tugithondekwo wega tukiriage grand agency tutirahota ithu turenda ona tukariaga kuria kuria turiaga na tugakorwo kiria turiaga na mbere kuria tutikwenda ati tuongerwo igoti rikori rinene nigetha tukeragirwo ati fata tukeragwo ni ndaigua PMG akenda kuga ati twirwo uria ukahana miaka 5 ihi turatura tha ici turatura rucio tutirenda kuhinywo turauga atiriri ni ndaigua kiuga ati MP nio mongereire ati kwatukite andu 750
and above nĩ marĩrĩhagia igoti. income tax ĩndĩ 35%. Mũndũ ũgwĩtwo Rotich arauga after public participation rĩ akiona public participation nĩ yale yao nĩho ngwenda gũkwĩra arenda kuga after public participation ya kũrio mawoni atĩ raia morio mawoni rĩ makiuga gũtika atĩa makiuga itonga itikarengwo o nĩ metĩkĩrĩte kũrengwo gakĩrigwo atĩrĩrĩ aikarĩte kũ nĩa oririe tondũ gũtirĩ mũndũ oririe na nĩ wega mũndũ nĩ thubuka mũno kĩongo nĩ mũndũ gũikara handũ thĩ nyũmba ũgeciria tondũ ta mũmbunge ũcio ũrauga rĩ angĩkorwo hino ici public participation nĩ ambunge maugire rĩ ndikuona tarĩ matondũ onao arĩa aingĩ mekuo matirĩ na aingĩ arĩa maingĩrĩte na nĩ ngwenda kũmarĩrĩria arĩa njũĩ tiga arĩa matũire kuo na akoigi acio arĩa matũire na akoigi nĩ atongu no aya angĩ nĩ hasora acio angĩ nĩ hasora na MPs nĩ kũhaco marahaco koguo rĩ o matingiuga maũndũ ta macio ngwenda gwĩtĩkania na njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa kuga nĩ kwa public participation rĩ gũtiarĩ no angaikarire ofici gwake agĩciria public participation ĩrĩa yarĩ ho nĩ yambunge kuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire arĩa matuthurire no rĩrĩ koguo tũkĩaria rĩ ithuĩ tũgĩteta rĩ ona inyuĩ mũthurĩtwo senate na mbunge rĩ no mũgũteta kana maũndũ maya ma budget gũtirĩ mũkona magĩtetete mũno na makanengerwo kĩrĩa marenda mataragĩtio magoti nĩ tũrahe igoti itarakĩrema kũrĩka koguo haha ndawa matarekĩremetwo nĩ kũgũra ndawa gũtirĩ ũndũ andũ aya maremetwo anio mari no koigi ũhoro wa arauga na metio igoti nene mũno hakuhĩ nuthu yao yagĩrĩirwo nuthu ya mĩcara yao yagĩrĩirwo nĩ kuoywo ithuĩ tũroiga atĩrĩ na andũ no mathikĩrĩrie ũrĩa tũroiga ciumia igĩrĩ thiru rĩ bengi less than 5 ciandĩkĩte magathĩti-inĩ cionete profit ya more than 40 billion. Ukaigua bengi na interest ĩrĩa ya bet ĩrarĩ ĩrĩa yagũithirio nĩ ajumbe profit ya mabengi no marehererio nginya ĩyo wambe menye wega haha andũ matũthikĩrĩrie bengi cigokĩra rũcinĩ rũmwe igetea mũno igathiĩ magathĩti-inĩ ikaiyũria to ikoiga twathondeka bilioni 15 ũguo nĩ kuga makĩria ma bilioni 1 every month na interest irari reduced mucoke ningĩ muongerere rĩngĩ bengi ithondeke bilioni 30 exactly njugire atĩrĩ na ngũria atĩrĩrĩ igoti rĩ tiri ya mũthĩni nĩ ya mũndũ ũrĩa wĩna hinya bengi icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo interest rate ĩcokete kinya 2%. Okay. Mafoswo make milioni 200 in a month. Tondu rĩrĩ mbeca icio ciothe rĩ nĩ agenda 4. Angĩkorwo agenda cia Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ 64 billion rĩ na bengi nĩ yathondeka 40 billion bengi ithano na cikĩyuire gũkũ bengi ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩna bata nĩ bengi ithondeke mbeca kana nĩ thirikari agenda 4 nyite tureragwo cap ĩno ya interest rates ĩrarĩ na hathara kũrĩ economy ĩrarĩ na hathara ngũtarĩrie ũrĩa tureragwo mwecimu atĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa bengi cionire wa mbere mũndũ ũrakomba mbeca nyinyi wa mbere nĩ mũndũ high risk na rĩu hatirĩ na bengi ci biacara hatirĩ na it is not attractive kũmakombera the cost of credit yathiĩ thĩ kana bengi cia interest yanyihio ikĩaga kũnengera SMEs mbeca cia gũkũria iganda icio so bengi ikĩrega na mbia so mathĩna marĩa mararĩ kuo ma economy nĩ atĩ mũndũ ũyũ tũrarĩrĩria ndaronaga mbeca cia gũthiĩ biacara athi bengi ndarakombagĩrwo nĩ hingwo no ũrĩa arauga rĩ nĩ hingwo kengwĩre bengi ici nĩcio irahũthĩrire 9 billion cia ici na governor wa Central Bank aroiga nĩ aici na gũtirĩ ona bengi ĩno ĩmwe ĩratwarwo igoti-inĩ na gũtirĩ bengi ona ĩmwe ĩragwetwo nĩkĩ gĩgũtũma manyite the country at rapson angĩkorwo ndũgũkombithio ũrĩa thirikari ĩrenda rĩ ndũkĩhinge ningĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩna bata ndĩrakũria nĩ bengi agenda 4 cia Uhuruka nĩ profit ya mabengi atĩrĩrĩ reke nyongerere aboti reke nyongerere njuge atĩrĩrĩ reke njuge atĩrĩrĩ korwo bengi nĩ irathondekaga hathara
itingĩrathondekete profit ya 40 billion. Niguo. Koguo rĩrĩa maratwĩra nĩ marathondeka na mararĩ na guoya na interest rate ĩrĩa no acio marakombire marakombire 40 billion one ndeuga atĩrĩrĩ nĩ kũhenania marahena ona tigoguo maroiga atĩrĩrĩ nĩ twathondeka nyingĩ gũkĩra last year. Wambe unyite oguo wambe ma statement maroiga atĩrĩ mwaka ũcio ũngĩ rĩ tũrathondekire thake SMS icio rauga rĩ umenye ti raia acio nĩ andũ mena mahinya mao no ririkane atĩ nĩ maragũithĩirio nginya igoti nĩtũgũthiĩ na nĩtũgũcoka na nĩtũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndũgathiĩ haraya kana nĩ mĩtambo ya Kameme TV.